Theophilus TV, Murata wa Ngai.
meciria Yuthuragia ngoro Ukaithuria meciria Tondu ndungihokera ngoro eno Ujehererie muturire-ini wakwa Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwihokera ngoro eno Ujehererie ruo Nema wenyotaga wewe thanyigĩgai ndakwĩhokera ngoro yakwa njehereria ruo Ngoro eno yakwa Ngai Indĩrĩ na ruo Indaga ndĩthikĩire Ngoro ĩtarĩ na thayũ Mũcayo niĩ njayaga Maithori niĩ njitaga Mũrĩithi wa ngoro ĩno Nĩehererie maruo El Shaddai Weheragia ruo Ebenezer Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro eno Ũnjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro eno Ũnjehererie ruo Kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro eno Ũnjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro eno Ũnjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro eno Ũnjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro eno Ũnjehererie ruo Jesũ arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Muoyo nĩ mũtharaba na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Firas TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Okĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩrĩ thĩinĩ wa ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani.
na tugakena nĩ kũmenya atũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake gĩtheru Theophilus TV mũrata wa Ngai, kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire nĩgetha tũcemanie ho ithuothe, mũndũ ũrĩa ũrĩ kũraihu na ũrĩa ũrĩ gũkuhĩ, nĩgetha twaranĩrie mũgambo wa Ngai na tũhoe hamwe, tũcokie ngatho hamwe nĩ ũndũ wa ũrĩa twatinda tũmenyereirwo nĩ Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa twatinda tũrĩithĩtio nĩ Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa twatinda tũtungatĩtwo nĩ Ngai. Ũguo tuge nĩ thengio na twĩre Ngai nĩ agĩrĩire nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, tũgĩtungata Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ witũ ũtagarũrũkaga. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ũigue ũtungatĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ũigue ũririkanĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ũigue ũmenyereirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ kũhoya tũkũhoya hwaĩ-inĩ ũyũ, twĩtĩkie hamwe, tũthaithe Ngai hamwe, tũcokerie Ngai ngatho hamwe, tũmwĩre nĩ agĩrĩire mahinda-inĩ marĩ mothe. Rekei tũhoe. Twakwambararia mũno nĩ tondũ Ngai nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Wĩ mũtũgĩru na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ cikaro itiganĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũtungata na ũgatũmenyerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrĩithi, mũtugi, mũheani na Ngai witũ ũrĩa ũtũraga muoyo tene na tene. Ũtũtugĩte na mũtũrĩre ũrĩa tũratũra, ũgatũhe mĩhũmũ mĩega ya gũtũma twanĩrĩre na tuge we wĩ Ngai. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeire, niĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũrenda tũkwambararie Ngai na tuge wĩ mũtheru. Tũrenda tũkũnenehie mũrĩithi mwega na tuge nĩ wagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano, tũgetigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme, tũgetigithũkania na ihiko cia atumia gwa atumia, tũgetigithũkania na igongona cia masturbation, tũgetigithũkania na waganu wothe Mwathani, ona tũgetigithũkania na magongona mothe marutagwo nĩ ahoi mĩhianano. Tũkeyohithania na igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, rĩretĩkĩrĩka kũna. Tũroiga we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũroiga we wĩ mũtheru na tũkoiga nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria ũtugi waku wĩra-inĩ ũyũ, ndaria wĩhokeku waku. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani iria itũkinyĩrĩire, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya ũgomithanĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũgomanĩte nogetha tũkwambararie na tuge wĩ Ngai. Tũgomanĩte nogetha tũkũnenehie na tuge wĩ mũtheru. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte. Nĩ watindania na ithuĩ maũndũ-inĩ matiganĩte. No kĩrĩkĩrĩro na kĩambĩrĩria gĩkoragwo gĩ gĩaku. Nĩ wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ngai nĩkĩo tũrenda gũkũhoya na tũkwambararie mũno na tũkũnenehie mũno na tuge wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani ũtukũ-inĩ ũyũ, tũgetigithũkania na magongona mothe maharĩrĩirie kũrutwo ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, marĩa mararutirwo rĩera-inĩ ona thĩinĩ ahoi mĩhianano, na tũgetigithũkania na ahoi mĩhianano othe. Tũkeyohania na kiugo gĩaku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgakwĩra we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ.
we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Thamaka ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na maroho marĩa matũmagwo kũrĩ athuri na atumia nĩ Saitani, ona kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgekĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nyũmba-inĩ citũ cia toro, tũgekĩra rũirigo rwa Roho Mũtheru na mwaki wa Roho Mũtheru itanda-inĩ citũ, tũgetigithũkania na ũhoi wothe wa Saitani, tũgetigithũkania na spiritual husband na spiritual wife, tũkarega gũcerio nĩ ndaimono ũtukũ rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Ithuĩ ũtungata witũ nĩ waku Jesũ kĩgongona gĩtheru, na nĩwe twĩhokete na nĩwe twendete ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩtigithũkanĩtie na iroto cia kuma kusimu, tũkeyohithania na iroto na cioneki iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Ayubu, atĩ kwaria nĩ waragia cioneki-inĩ ona ũkaria iroto-inĩ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene me toro. Na tondũ nĩ wĩgocithagia wĩgocithie na cioneki na iroto iria ũgũtũhe, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, Ngai kĩgongona kĩa ma tũrute ũtũtungate arĩ we. Ndetie Roho Mũtheru ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, njũĩ nĩwe ũgũtũtongoria na nĩwe ũgũtũrĩithia na nĩwe ũgũtũmenyerera. Ũhoti na hinya nĩwe ũheanaga, ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũmenyo nĩ ciaku Mwathani, nĩcio ũciraga nacio kũrĩ athamaki a thĩ, na ũkahotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na ũkahotana nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ gũtũiguĩrĩra ũtũiguĩrĩire tha, nĩkĩo tuohorete mĩnyororo yothe ya ndaimono. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Twehitha harĩ we Mwathani, nĩgetha tũtungate ũtungata ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na tũkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ene
Firas TV, Murata wa Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Atene ndirari na ira riakwa. Na mundu wina ira riake ri utari muohore ri ekaga uria ekwenda, oigaga uria ekwenda. Ona gutiri mundu ukoragwo agwiciritie akugiritie wicirie uria ukwenda. Ngai witu akurathime na rwimbo rwega ruinitwo ni Reverend Lecho. Tha cia Ngai witu iromukinyirira na nĩ njũĩ nĩ mwatinda wega mumenyereirwo ni Ngai. Nĩ njũĩ nĩ mwatindio wega ni utugi wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ nĩ mwatindio wega ni thayo wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Gutiri kindu ki bata ta thayo na gutiri kindu ki bata ta kumenyererwo ni Ngai. Ngai uyu tondu ni akurithĩtie na agakumenyerera, uguo ithuothe no tucanjamuke tuge Ngai uyu ni ari hinya na ni ari uhoti, na tuge Ngai uyu ni mutheru. Ni njũĩ nĩ watinda kũndũ kũritũ na angĩ matinda kũndũ mahũthĩirwo nĩ maũndũ, no ngakena nĩ kũmenya Ngai nĩ akũgitĩrĩte na wakorwo wĩho hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tuge Jesũ nĩ mũthamaki, twanĩrĩre na mũgambo mũnene tuge Jesũ nĩ mwathani, na gũtirĩ Ngai ũngĩ take gũkũ thĩ ĩno yothe kwaraga riũa. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno yaraga riũa ĩkagĩa heho, ĩkagĩa mbura, gwĩ kũngĩ kũgĩaga snow, gwĩ kũngĩ gũtingĩikarĩka, no Ngai ũyũ no akũmenyagĩrĩra. Ona hĩndĩ ĩyo ya snow rĩ, Ngai ndarekaga ũhobanĩrio nĩyo. Hĩndĩ ĩyo ya riũa rĩ, Ngai ndarekaga ũninwo nĩrĩo, tondũ nĩ rĩake. Riũa, heho, mbura ciothe nĩ cia Ngai, no twĩkanagĩria thĩinĩ wacio tondũ mwene we nĩ arĩ ũhoti mũingĩ gũkĩra riũa rĩu, gũkĩra snow ĩyo na gũkĩra heho ĩyo. Ũgatwĩkanĩria thĩinĩ wayo, ũgakagĩa na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ũkahota gũikara ũgeterera ihinda rĩu rĩa heho rĩthire. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ Ngai ũkũmenyereire we. Nĩ njũĩ watinda ũrugarĩ-inĩ mũingĩ, watinda riũa-inĩ nene, watinda heho-inĩ nyingĩ mũno, na watinda na kũndũ rĩrĩ ũtekũheagwo thayũ. Ona kũndũ watinda ũkĩmaka tondũ ndũkũmenyaga ũrĩa kũrĩikara na ũrĩa ũrĩinũka ũhana, no igũrũ Ngai ũyũ nĩ akũmenyereire. Ũguo twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ kuma twatigana rũcinĩ rĩ, niĩ hakwa nĩ menyereirwo nĩ Ngai, ngarĩithio nĩ Ngai na ngatugwo nĩ Ngai. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ moima arutĩre marũa ũmũthĩ nĩ Saitani atĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa ũyũ nĩ kĩa ũmũthĩ na gĩtingĩtĩra, gĩkuũ kĩa ũyũ nĩ kĩa ũmũthĩ na gĩtingĩtĩra. Gĩtĩrĩte Saitani agaconoka, gĩtĩrĩte ndaimono ikaigua ũru, tondũ ũrĩa ũkũmenyereire maũndũ macio mothe nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Na Jesũ atoranagia gĩkuũ-inĩ kwa ngoma, agatoria macira gwa athamaki a thĩ tondũ nĩ mũtheru. Nĩ njũĩ andũ angĩ kũrĩa nĩ thĩna, kũnyua nĩ thĩna, gũikara nĩ thĩna, no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie no akũmenyereire.
urathi utwikaneirie gatagati-ini ka mathina macio ona utegwiciritie ni gugutuka ugakora gwatukana gwakia nikio twihuragia ta mungikuyu tukoiga matuko maninagwo ni gukia ona gwithina ri matuko maninagwo ni gukia ona kuri utonga ri matuko maninagwo ni gukia ona kuri ruo ri matuko no marathira mwathani arotuiguirira tha Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu na Ngai witu ni ari hinya muingi. Bwana asifiwe sana. Nituthomete thiini wa kugwiriria ithathatu na no turathoma na no nyende udirikania atiriri turathomire reference iriku ira twi thiini wa kugwiriria ithathatu na turathomire thiini wa reference iriku tondu ni wega kunyitaga maundu na ni wega kwaga kiriganiro tondu kiriganiro ni ugwati twiritwo tuturie kiririkano. Bwana asifiwe sana. Abauige stress ithe cia kugure wira-ini, abauige stress ithe cia kugatinda wira-ini, abauige stress ithe cia muci ucio waku, ona wageria ndungiuigirira cianda-ini ciaku, no ni kuri ugukuire murigo ucio urona wi muritu witagwo Jesu Kristo, ni kuri ugukuire ruo ruu tonera kwira mutharaba iguru ni tondu waku na ni tondu wakwa, ni kuri ugukuire mathina macio witagwo muthamaki wa thamaki na gukuire mathina macio ni gukwenda. Bwana asifiwe sana. Na niendaga uikare na gikeno na uikare na thayo na uikare umwihokete. Uguo abauige murigo ucio thi, abauige ruo ruu thi, abauige mitangiko eyo thi, ni njui no reciria haria urathie waririkana uria uraragiririo kana haria umore watinda ukiaririrwo ukaigua toteguthie thie wi umitie na uge ni nie ndoka ndongoretio ni Roho Mutheru wa Ngai, uge ni nie ndakinya ndeithitio ni kiugo kia Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni njona ni kuri andu megukuona wakinya macokanirire wabici na hau thiini moige ni oka, tiga kumaka, tiga kuigua wina thina. Bwana asifiwe sana. Tondu kuri uri ugutumite hau urathie, kuri uri ukwihokeire hau urathie, tiga kuigua thina gucoka gwaku mucii ugugithie ku. Ndukagerie guthie kwa neighbor, inuka. Ngai ni Ngai na Ngai ni Ngai wa ihinda ringi. Tiga kuigua thina kuingira wabici icio waririkana uria supervisor uria managers marakwaririra marakurora uru, onawe hinguria maitho maku na uiganie witikio ta Paulo umere ni Ngai utumite ngorwo ndi haha ndi. Bwana asifiwe sana. Ni njui ni kuri andu meriragiria kubutithia andu aria angi wira, ni kuri andu meriragiria we ukiria thina wage mbeca cia bills ciaku, mere ciaku ona irihagwo ni Ngai. We ti musaro ucio wihokete, ti wira ucio wihokete, ni Ngai wihokete. No ngihoka Ngai wage kwihoka wira, njira ciaku ciothe ni ikuhinguka, maundu maku mothe ni mekugacira. Bwana asifiwe sana. Ndukae kugia na guoya, ona ithuĩ kwĩ hĩndĩ twarĩ cioho-inĩ cia mũthemba ũcio. Nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndarutaga wĩra, niĩ ndirĩ ndoya mũcara mĩaka ĩrĩa mĩingĩ ndarutĩte wĩra. Ona kwĩ hĩndĩ ndetanĩire ranji ngorete mathirĩ nĩ marengwo maingĩ atĩ ndatigwo atĩ na 5,000 nginya wabici nyime kĩmaka. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndameraga Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩwe provider, ti wĩra ũyũ ndutaga. Ukoya mathirĩ na ndukanende kuruta wĩra na industry ĩradĩra na mbeca mũno ta bengi ũguo atĩ wabatara no kũihũria ukoya, wabatara ndukanende. Bwana asifiwe sana. No nĩ wakoraga nĩ ũrarĩha nyũmba, nĩ ũreka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ, no ũgakoraga payslip yaku ikiuma ndĩrĩ kĩndũ,
ukarigagwo riu ri ni mwisho wa mweri ndire musara ndire tiga komaka ndatuitwo ritwa uyu uga ni Ngai uprovidaga na niguo arokaga wira tene na nima Ngai ndari areka njage ona umuthi Ngai ndari areka njage Ngai ndari areka njage gya kuria na gya kunywa na gya kwihumba tondu ti wira ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ti wira ni mwathani. Orora ukorwo wi kundu musara urakinyaniria mweri uyu ungi no ugakoragwo Bwana asifiwe sana nduri undu wikaga nacio tondu moko maku ti marathime. Ngai arokurathimira kiria kinyinyi wina kio. Ngai arokuririkanira kiria uriaga na kiria unyuaga no menyage kuhingura wira ucio guo kuingira wabici-ini yo guo kuingira wira-ini uria Ngai akwihokeire kwa ihinda riri tondu ni kwa ihinda wihokeirwo wira uyu ni Ngai. Ngai niwe uprovidaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai niwe ukumanejaga na niwe ukuheaga ugi maundu-ini mothe. Ngai witu ni aritha na Ngai witu ni ari utugi munene na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni egutwarana hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Uiganitwo ni wega no tugi wa Ngai tondu no ngirona na thutha oine rwimbo ruria rwarevareretwo ati ndihuguraga na thutha ndirenda gukwira no urigwo niki kiu kiguraga giti kiu gi gwaku no urigwo ini mbeca ici cigana iragurire kaploti karia ndiragurire no urigwo ati Ngai ni nginyirwo ni hindi ya kugura gakari ici tari mbeca tiwe ni Ngai. Uguo reke Ngai akumanejera maundu maku mothe wihoke Ngai. Wio tari tiga kumaka rucio no we ukaria na no we ukanyua na no we kuonekanirwo ni Ngai. Aria maguthekagirira ni kwaga umuthi rucio ni ukona kwa hinya wa Ngai na guo tugi wa Ngai. Mwathani arotuiguirira tha muno. Kwa hindi mundu akenaga akiumagara no ndari kindu arona akoiga nie ndura gutinda haha ngona nyumagare na Ngai ni Ngai. Ngai ni imagaranagia hamwe nawe. Ngai ni atwaranaga hamwe nawe. Ngai ni ikaranagia hamwe nawe. Riria uroimagara umagara na Ngai na riria ureka undu wothe eka undu wothe na Ngai na Jesu ni muthamaki iguru ria maundu mothe. Ndugetigire kwambiriria biashara ati tondu nduri na capital tiwe urambiriria. Thii wambiririe gwetha nyumba tiwe urambiriria biashara iyo na mutige itheru tiga gwitigira guthi kwambiriria biashara iyo. Tiwe ni Ngai ugutongoretie na ni Ngai wi biashara-ini iyo ni Ngai wi makinya-ini maku ni Ngai wi moko-ini maku. Tiga gwitigira ona tiga ri kwambiriria kumiruma ukiuga nie hinguraga na gutire customer. Tiga kumaka tiga kumaka. Hingura mirango yo na ndukahinge na wanirire uge Ngai ni ndoka na ni thengio ni wira uyu uhete ni thengio ni biashara ino uhete. Tiga kumaka tiga kurwo ni hinya. Kiugo kia Ngai gitiendaga mundu urakua ngoro. Ndugakue ngoro ni undu na ndukorwo ni hinya ni undu na nduga complain. Ira Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arokuiguirira tha na Ngai witu aronjiguirira tha. Biashara-ini iyo yaku wabici-ini iyo yaku maguru maku ni matherie na ni mamure. Mithiururuke tha ici na rucio uthio kiuga guku nikuo Ngai wakwa akoragwo tondu ti ngai cia mihianano wihokete. Guku nikuo hinya wakwa Ngai aurekagiriria. Guku nikuo tonga wakwa Ngai aurekagiriria. Bwana asifiwe sana. Ni ufatie ni guthiururuka wabici iyo mithiururuke wega ona wi wiki ukiugaga uyu ni hinya wa Ngai, uyu ni utorania wa Ngai na ndiretikia Ngai ni uraruta telefone ino undu ara telefone iyo ingi.
Bwana asifiwe sana. Wambere Ngai witu ndanogetio niwe ni tondu wa kumuhoya. Ngai witu ndanogetio niwe ni tondu wa kumwetia indo, ndaroiga ni umwetirie muno. Ngai witu ndanogetio niwe. Na Ngai witu ndegutigithiria gukurathima. Ona aria marithagia nguku ingira kiugo kiu kia nguku. Uthiururuke uge guku nikuo Ngai witu andehete. Na nguku ici muigue na muthikiririe na matumbi maya muigue na muthikiririe. Inyuĩ muri a Ngai munene. Bwana asifiwe sana. Ndũkanatue kwambĩrĩria biashara uge ndũrĩ mbeca tondu tiwe ĩrambĩrĩrio nĩ Ngai. Na nĩ kaba kwambĩrĩria na Ngai gũkĩra na mbeca. Tondu mbeca nĩ ithiraga, no Jesu witũ ndaracoka mũtharabai-inĩ rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũigue ũiganĩire na ũigue wĩna hinya wa Ngai na ũigue toranĩirio nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũigue toranĩirio nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Amba ũtige marakara. Amba ũtige ruo rũu wĩna ruo rwa mwana waku ũcio ũraherithĩka harĩa araherithĩka rĩ. Mwana ũcio rĩ, kũu arĩ ndũngĩhota kũmũrangĩra. No arangĩrirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tiga gũtangĩka. Ngai nĩwe ndĩhokeire mwana ũyũ. Nĩ oimagaririe agĩthiĩ mabũrũri ma nanja. Nĩwe wamũtũmire niĩ ona ti niĩ. Hatirĩ handũ niĩ ndĩrokĩra Mwathani, no we wĩ handũ ũrokĩra. Igũrũ rĩa mũirĩtu ũyũ wakwa, igũrũ rĩa mwanake ũyũ wakwa, hena handũ ũrokĩra Mwathani. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai na gũcokeria Ngai ngatho. Tiga kũmaka ni ũrĩa athiagĩrwo abutwo wĩra, mwanake ũcio waku, mũirĩtu ũcio waku, mũthuri ũcio waku, mũtumia ũcio waku. Tiga kũinaina, ũramakio nĩkĩ? Hau na mũbango wa Ngai. Na Ngai ciothe cia mĩhianano kũrĩ mũndũ wothe ũranjigua nĩ igũtaũkwo na imenye Ngai ũcio ũtungataga nĩ Ngai. Ngai ũcio ũinamagĩrĩra nĩ Ngai wĩ muoyo. Ngai ũcio waragia ũhoro wake nĩ egũtĩithia kĩrĩa gĩ gĩake, nĩ ekũgitĩrithia kĩrĩa gĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ mageranaga ngero mathibitarĩ-inĩ, mawĩra-inĩ marĩa andũ marutaga, na ngero njũru mũno nĩ ya gũthianĩra. Ngero njũru mũno nĩ ya kũbutana mawĩra, na arĩa angĩ magũthiagĩra nĩ wa Kenya, nĩ a Kenya wenzako na andũ a mabũrũri mangĩ marĩa matiganĩte. Tiga kũmaka, wĩhoke Ngai na wĩtigĩre Ngai, tondũ wĩ kũu na gĩtũmi kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ hau ũrĩ na gĩtũmi kĩa Ngai, wĩ hau ũrĩ na hinya wa Ngai, wĩ hau ũrĩ na ũtorania wa Ngai. Nyũmba-inĩ ĩyo ũigĩte indo ciaku nĩ ngitĩre. Nyũmba ĩyo ũigĩte biacara yaku nĩ ngitĩre. Nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nacio marenda gũkũruta hau na makĩara landirodi na marĩrĩhaga ndambo. Ũyũ arĩhaga 10,000, ndĩrĩhaga 20,000. Ndũrĩ hau na ũndũ wa landirodi, wĩ hau na ũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ a matiĩgirio heo promotion, acio mwĩnao matiĩgirio nenehe. Haiya, ũkũheo promotion gatagatĩ-inĩ o ka mwaki-inĩ ũcio o makĩnugunaga. Nĩ tũiguanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũkwambarara makwĩroreire ũguo marigũ kagũthiaga atĩa. Na nĩguo tũrarĩ ũrogi-inĩ ira na tũrogi ũyũ na ndanakua ndanathira, no kwambarara arambarara. Tondũ we wĩ wa Ngai mũnene. Nĩ kũrĩa nderirwo nĩ mũndũ, nĩ kũrĩa andũ mathiagĩra andũ nginya marĩ arĩa magĩraga mĩrigo ta na gũkũ mabũrũri ma nanja. Ũgathirwo kagũrĩrwo mĩrigo mĩũru ĩrĩa ĩtegũgũteithia. Ndũkamake. Ngai ekũreka ũrũgame maitho-inĩ ma andũ acio. Ngai ekũreka wĩteithie gatagatĩ-inĩ ka andũ acio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ ndũrĩ hau na ũndũ waku,
By the way, wakorwo rugamitio hau ni githomo giaku ni ukugwa. Wakorwo rugamitio hau ni kwirutaniria gwaku ni ukugwa. No wakorwo rugamitio hau ni Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru arokuhe fifa na kuhe gwitikirika maundu-ini mothe. Na Ngai ni ari uhoti muingi. Na Ngai witu ni ari hinya muingi. Na ndireterera kuigua uira. Ndireterera kuigua uira. Wate niwethete nyumba ya biashara. Niwethete nyumba ya wira. Na wewe nayo ndireterera kuigua uira. Ate kuri undu Ngai ekite. By the way, turenda andu mena faida nene. Na andu mena mushara munene. Na andu mendete Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime. Na Ngai witu akiriririe kumurathima. Na Ngai witu atwarane hamwe na inyui. Na Ngai witu ndekumutiga ni ekumutoraniria. Ni muci ucio waku raigwo kurituheire. Bwana asifiwe sana. Tondu boria muthuri anyuire. Tondu boria mutumia athiururukire. Tondu boria ciana ciaganire. Tiga kumaka. Ni Ngai wakuheire muci ucio. Ni Ngai wakuheire ciana icio. Ni Ngai wakuheire muthuri ucio. Ni Ngai wakuheire mutumia ucio. Tiga kuirio ngoro niwe. Tiga kuirio ngoro ni ciana icio. Tiga kuirio ngoro ni muci ucio. No ngari thitwa guthurire muthuri ucio mucake mutungu muiru. No ngari ithui. Ni Ngai wa guthurire mutumia ucio waku. Ona ko ni muraihu gukira. Ona ko ni mukuhi gukira. Uguikara okou. Tondu okou nikuo Jesu arokira. Gukurathimira uri. Na aria matari athuri. Na aria matari atumia. Mejira magiuka ni murango maragutha athuri tunyitithanio hiki. Bwana asifiwe sana. Tore tu naguo Saturday kuria Njatha-ini. Ni murango maragutha atumia moimite na kuri mwathani. Atumia aho no kumetigirite Ngai. Athuri aho no kumetigirite Ngai na ti kwihitha. Me Ngai ni muno. Tiga kumaka. Bwana asifiwe sana. Maundu maria wiririirie ngoro-ini yaku thiini wakorwo nduri no hinga wira-ini wa Ngai kwi murango muhingure na kwi murango muhinguku. Bwana asifiwe sana. Nijue ni kuri ungi uratangika ni tondu wa ciana. Ikurikia thukuru naki igathoma atia. We ndutige gwitanga. Ndutige gukua ngoro. Urakuwa murigo wa ciana guthoma na ti waku. Ni wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Acio me guthoma matuike ma engineer ona mamenyo itura-ini. Ona manyararwo. Ona mokirirwo na morotwo. Me guthoma. Uri o hau. Okiuga aria ni ati uria ni aremirwo ni guthomithia ciake. Ciaku we wathomithirie cinuke mucie ikarimie mabuti. Cioyo ciathomithirio ni communal cithie mawabici maria manene tondu Ngai ni agaruranagia maundu. Nawe uthomithitie ciana ndugetie ni guthomithia ciana ti hinya waku. Ni Ngai ukuhotithitie makinya hau makinyite ira Ngai ni thengio. Iniwe na ti andu aingi maririkana gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa ithomo iria mathomithitie ciana ciao. Ni ubatie gucokeria Ngai ngatho wire Ngai ni thengio. Kuri muthuri wa rika riakwa, mutumia wa rika riakwa tahotire guthomithia ciana. No ni akwa ni ndamathomithirie mwathani. Na githomo kiu ni kimateithagia. Na njira ino na iri ingi wire Ngai ni thengio. Ni tondu wa githomo kiu thomithĩtie ciana ciaku. Wire Ngai ni thengio. Nigetha githomo kiu kigie na value utoro-ini wa mwana ucio. Ni njui wanaruta magongona maritu ma ciana. No ira Ngai ni thengio ni tondu wa kuhota kureka thomithie ciana.
Bwana asifiwe sana. Angĩ moigaga nĩ ng'ombe ndendirie, nĩ mũgũnda ndendirie, nĩ kĩ ndendirie, nĩ gwĩcukumithania. Angĩkorwo ciathomire na thigino yaku ĩrĩa ũitĩte, ĩra Ngai nĩ thengiũ. No rute igongona rĩa kuga nĩ thengiũ. Gwakwa mũciĩ kwĩna ndigiri 4 na nĩ njetereire ya 5. Gwakwa mũciĩ kwĩna madiploma ma ciana ciakwa na nĩ njetereire ĩngĩ. Ĩra Ngai nĩ thengiũ. Ũbatiĩ kũruta igongona rĩa ngatho na wĩre Ngai nĩ thengiũ. Akorwo mathomithĩtie na njĩra ya waganu, nĩ njĩra ya gũtĩithia Ngai. Ũkĩruta igongona rĩu rute ũkenete. Gĩthomo gĩkĩ gĩa ciana ici no nginya kĩgĩe na fario. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ we ndũrĩ godfather kambuni-inĩ ĩngĩgũteithia wĩ mwanake wĩ mũirĩtu. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ mũndũ ũngĩkũnyita guoko kwandĩkithie wĩra handũ. Ona certificate ciaku itũraga rungu rwa gĩtanda nĩ kũrakara. Tiga kũmaka ciribaribe rĩu. No cibange wega tondũ mwene ũhoti nĩ akũririkanĩte. Bwana asifiwe sana. Na aciari mũtigage ũira mũhũthũ. Atĩ niĩ mũirĩtu wakwa nĩ agĩthomire na ndirĩ mũndũ njũĩ thirikari-inĩ ĩyo, ndirĩ mũndũ njũĩ kaunti-inĩ ĩyo, ndigagwo kwambĩrĩria nako. Ambĩrĩrio harĩa wambĩrĩirie kũmũtwara thukuru. O hau wambĩrĩirie noho kwambĩrĩria wĩre Ngai nĩ thengiũ. Tondũ nĩwe watũmire mwana ũyũ athome na arĩkie na anyite degree ĩno nayo. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Nĩ ndakũrutĩra igongona rĩa ngatho tondũ warutire ndwaririkanire kuga nĩ thengiũ. Ona ndũrĩ wacinyitithania degree icio ciothe irĩ 4 cia mwanake ũrĩa mũkũrũ, mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ, ũgacinyitithania ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũkoiga maya nĩ maratathi ma ciana ciakwa Mwathani. Ndũkanareke matuĩke valueless. Ndũkareke gĩthomo gĩkĩ gĩtuĩke valueless. Ndagĩtĩria value na favor kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ndĩrabatara ũkorwo ũĩ mũndũ, ũrabatara ũkorwo ũĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũriganagĩrwo mũno, no nĩ mũririkanaga celebration ya graduation. Mũgeta andũ marĩe na manyue. No kwa Ngai mũkariganwo nĩ gũtwara kĩndũ, mũtwaraga kĩrĩa kĩoneka. Nĩ ndoka mũhunjia na kĩrĩa ndĩ nakĩo. No degree nĩ gwathwo wathagwo nĩ 500,000, nĩ 400,000 nginya arĩkie. Diploma nĩ 50,000 nginya arĩkie. Kũu nĩ gwathwo, no kwa Ngai ũthiaga ũguo. Twakwa ũrĩa tũrĩ nĩ mũkũrutĩra Ngai magongona igũrũ rĩa ciana cianyu nĩ tondũ wa gĩthomo gĩacio. Bũrũri ũyũ ndũgwathwo na ndũkũrutwo wĩra nĩ arĩa moya arĩa angĩ. Aca, ũkũrutwo wĩra nĩ arĩa Ngai anengeranĩte wĩra ũcio moko-inĩ mao. Na inyuĩ aciari mũcukume ciana ici na maratathi manyu na maratathi macio na kwĩra Ngai nĩ thengiũ na kũruta magongona ma ngatho. Ti kawaida gwaku mũciĩ gũkorwo na degree 3. Ti kawaida gwaku mũciĩ gũkorwo na degree 3 kana 4. Ĩra Ngai nĩ thengiũ na wambararie Ngai ũyũ utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Aciari arĩa ciana ciao irĩ mabũrũri ma nanja, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Oya passport icio tondũ wĩ mũciari na wĩ na hinya. Mwathani, ici nĩ ciana ciakwa ona kana mbica. Mwathani, ciana ici ciakwa ciana kana ciairĩtu cigũkũ bũrũri-inĩ wa nanja. Ici nĩ passport ndĩ nacio. Niĩ ndiamarehete gũkũ manyue njohi, ndiamarehete gũkũ mahũre ũmaraya, ndiamarehete gũkũ maingĩre ihiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme, ndiamarehete gũkũ matuĩke ma lesbian, ndamarehete gũkũ makũgocithie. Ici passport ci moko-inĩ makwa na nĩ niĩ Ngai yao ya kerĩ. Nĩ ngũrutĩra passport ici magongona, nĩ ngũhotha passport ici kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai ũrĩa mwene ũhoti na Ngai ũrĩa mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Passport ici kwambĩrĩria kũmaririkania wokire na kĩgũkũ. Atumia arĩa kũrĩ mamĩtaga bathi, thiĩ ĩtagwo bathi. Ndokire na bathi. Ũkĩmĩoya wagerete atĩa? Madama kaga ndikagi mũndũ kwambĩrĩria gwĩcokera.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ambararia passport icio na igũrũ kũrĩ ngai cia ciana ciaku. Cionie Ngai ĩno nĩyo passport ĩrĩa mũirĩtu ũrĩa wakwa ahũthĩrire gũka gũkũ bũrũri ũyũ, o bũrũri ũrĩa arĩ. Kana ĩno nĩyo photocopy ya passport ĩrĩa mũirĩtu wakwa ahũthĩrire, mwanake wakwa ahũthĩrire. Ĩno nĩyo indo iria ici nĩcio document iria ndahũthĩrire. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũreka mwanake ũcio athiĩ bũrũri wa nanja. Nawe ũkĩoya indo ciaku, grade ciaku, ũkĩoya degree yaku, ũkĩoya diploma yaku, ũkĩetha wĩra, mamu wanyu akwa nĩ amenyitĩte ũguo mena baba wanyu. Ngai Mwathani, ici nĩ degree 5 ciĩ mũciĩ. Maya nĩ maratathi ma ciana citũ 4 kana 5 kana 10 ciĩ mũciĩ. Maratathi maya nĩmo mahetwo kũrĩa mathomaga. Maya maratathi matigũtuĩka valueless. Ĩno degree ndĩgũtuĩka valueless. Ciana ciaku itigũcirainĩrĩri. Matirabatara gũkorwo moĩ mũndũ. Marabatara gũkorwo, we ũrabatara gũkorwo umiranĩtie ngoro na Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ona we wathire Kĩmansũrũ, nĩguo njiga mũkiuga, ũguo gĩthiĩ ũrĩ o wiki. Ĩra Ngai nĩ thengiũ, oya passport ĩyo. Mwathani nĩ ndiecirĩtie nĩ ngakinya bũrũri ũyũ. Ndũkanareke gũkũ ndĩkũnyarire. Kũbatiĩ kũnjathĩkĩra. Tondũ wĩ wa Ngai mũnene, wĩ wa Ngai mũnene we. Bwana asifiwe sana. Ndũbatiĩ kũreka ciana ciaku inyarirĩke. Ndũbatiĩ kũreka ũtũũro wacio wage kũgacĩra. Marathime na wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ kũhotithia ũhoro ũyũ wa gũthomithia ciana. Nĩ thengiũ nĩ kũreka cione madiploma. Nĩ thengiũ nĩ kũreka cione madigiri. Nĩ thengiũ Mwathani. Ngai na ndũkanareke. Wĩ Ngai yake rĩ Ngai nĩ egũkũigua mũno. Ngai ndũkanareke ciana ici iherithĩke. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ihinda rĩa kũingĩra Jeriko andũ a Ngai. Na Jeriko kwĩna mĩgũnda ĩkuo. Na nĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rũgama mwanya-inĩ, we nĩwe wĩho na nĩwe ũraigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra hau andũ a Ngai. Ndũgũtũũra ũrĩraga. Ndũgũtũũra ũitaga maithori. Tũũra ũkenetio nĩ Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũrathomire thĩinĩ wa Ezekiel 5 na tũrambĩrĩria harĩ ũguo kamũra-inĩ ga 9 ga 10 tũraikũrũka ũguo. Na no ũraririkana ũrĩa tũrathomire na ũrĩa tũraiguire. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa twendete, Ngai no aratũhotithĩtie mũthenya ũngĩ gũthoma thĩinĩ wa Jeremia 15 na iraringania na harĩa tũrakoretwo tũkinyĩte Jeremia. Ũguo ũhoro wa Jeremia ndũrariganĩire. Kwambĩrĩria harĩ ũguo kamũra-inĩ gake. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 3 na tũrathoma ũhoro wa Jeremia wega na tũraigua. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6 kamũra-inĩ ka 7. Nĩ njũĩ nĩ tũnyitanĩire wega na nĩ tũthiĩte wega. Ngwendaga tũthome kamũra-inĩ ka 7 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩ ndĩretĩkia tũkiuga tũrĩkie thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6 nĩ tũgũkorwo tũingĩrĩte nginya ibuku-inĩ rĩa Luka, ibuku-inĩ rĩa Joeli, ibuku-inĩ rĩa Thaburi. Na nĩ wega reference iria twathoma ũkandĩkaga hau mũico. Na ũkandĩka nĩ reference ya kũguũrĩrio 6.
no turemwo nĩ gũthoma ciothe no nĩ nyingĩ iria ciĩ mũtwe na iria ciandĩkĩtwo haha mũico-inĩ. To ti kuga atĩrĩrĩ atĩ reference iria tũthomaga haha atĩ nocio na nĩ wonaga to cio theri tũthomaga. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũndũ ũrĩa tũrarutana wa kũguũrĩrio ũtuĩke wa gũgũteithia na ũtuĩke wa kũndeithia. Na ũndũ ũrĩa Roho wa Ngai aratwarĩria tũkaũthikĩrĩria mũno na tũkaũnyita mũno nigetha Ngai witũ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa iguoya o mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa rĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra we, ti ihinda rĩa guoya, nĩ ihinda rĩa kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũgagĩtinde wĩtigĩrĩte nginya ũiguage heho na kũrĩ ũrugarĩ kũu ũrĩ. Aca wĩ kũu na ũndũ wa Ngai, ona wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wĩ gũkũ na ũndũ wa Ngai. Na ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũinamagĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Inamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndirikanaga ndagĩire na mũrigo kĩndũ gĩthaa gĩa thaa ithatũ ũguo cia ũtukũ Nairobi. Ngĩnyitwo no mũndũ ũmwe ũnjũĩ akĩnjĩra mũrigo ũyũ rĩ to nĩ ũgũkũgia rĩ tondũ kwĩ mbura rĩ reke tũkũigĩre, reke ngũhoere handũ nigetha ũigĩrwo ũwoe rũciũ. Na nĩ mũrigo warĩ mũritũ, ti mũrigo warĩ mũhũthũ to nĩ ndirikanaga yarĩ injini ya Nissan. Ndiona nĩ yakinya nĩ ndĩrabatara kuoha Nissan iyo injini rũciũ na yakinya late. Na mũndeheri arutĩte wĩra mũritũ mũno. Ngĩthiĩ nduka-inĩ ĩmwe hau Dubois Road. O nyũmba-inĩ ĩmwe hau. Ngiuga njigĩrwo mũndũ ũcio akĩnjarĩrĩria gwĩke atĩka. Rĩrĩa arorire akĩona nĩ injini na ngĩmuonia document ciothe cia kũrĩa yumĩte, gũkĩte atĩa, ĩrĩhĩirwo njũte atĩa. Na ndiarĩ kĩndũ mũhuko, ndiarĩ ona ciringi ndatigĩtie kĩbaũ gĩa kũnyinũkia tondũ gũkũ gwitũ Kenya nĩ kwega. Gwatuka mũno ngari rĩhagia 10 kana kĩbaũ. Ndiĩ kana ũhoro ũcio nĩ wathirire? Ũhoro ũcio nĩ wathirire? Ũrĩ ũkuo? Rĩu nĩ ndamenyaga igĩkinya thaa 5 ndarĩ na kĩbaũ na ndakĩnyitĩte, ndiarĩ na mbeca ingĩ mbere na thutha. No injini nĩ ndĩhe na maũndũ mothe nĩ mega. Kĩetĩko cia kĩndora akĩrora injini ĩyo agĩta mĩkora. Nĩ andũ arĩa mathĩnjaga ngari. Mũndũ ũrĩa wandwarĩte akĩnjĩra werĩ ndũkamake ũrĩa megũkwĩra wĩke guo. Ngĩmwĩra ĩno nĩ mĩitũ yetwo, ĩno nĩ mĩkora yetwo na ndikũiga injini ĩno gũkũ tondũ amekũmĩbora yothe. Kĩetĩka kĩnjĩra kũraria mũrigo kũu ta ũcio tondũ nĩ risk mũno, nĩ 15,000 na nĩ mbeca iria injini yumĩte kuma Dubai. Ngĩmũria mũndũ korenda gũtake advantage ya thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ kũroira nĩ mwamenya nĩ injini tondũ korwo nĩ indo njũru na ndingĩamũhingũra ndĩmuonie nĩkĩ ndĩrenda handũ ikũrara ndĩmĩoe rũciũ. Andũ acio makĩnjĩra waigua ndũkũruta icio 15 rĩ, kĩbange we, wĩbange nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtake advantage ya thĩna waku
na ndukanareke mundu ona umwe take advantage ya thina waku riria gutura muhuro uyu wa riwa tukigiana muno makijirana ni nguiga deposit ya 7,000 ngimera ndikirie na inywe ndirararia murigo uyu guku na mutikoia ngimera mari othe mutikoia hamwe ni njui uria muthijaga ngari haha Kaburi we nawe ni ngui ndina mbica cianyu we ihenya riria riagire ku mambiririe kunegenia kiatika ko tweteire muthigari mundu niguo nginya na mbica citu nao matiecirie ati mbica cia undutite ku. Bwana asifiwe sana. O hau ngigie kahagiuka mundu wa gwitu githunguri kundu gwitagwo Meiri, muthuri wakuaga na taxi no ni na ndiamumenyete na twahunjagia nake kundu gwetagwo Kibuga na kuria kienda kundu kuraihu muno kundu twambatagirira uguo tugacoka kienda kurite agiuka akiona tari ni akijuria mundu kwahana atia mutungatiri gutire na uru niki ureka guku thaa ici tori ici ni thaa 4:30 ari itherũ na ndirona wina crusade guku ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtĩkĩrĩtio guku twĩ guku ngĩkĩmũhe thĩna wakwa kĩgia nani nĩ mũndũ njoyaga guku ngwendaga kũmuoya ndĩmũtware o Parkland akoragwo hau Odeon Cinema nĩ gwakuaga na taxi ngĩkĩmũhe rũgano na ũrĩa akĩnjĩra injini ndũkageria kũrarĩrĩria guku ĩkwendio tuku ya Nissan Shark Jero mekere haha mundu uria kuaga ri agioka agikora tukibokera mirigo na kikiatika ri akioya ihiga aguthe ngari iyo akirwo ni andu Subutu to ni igwo uru muno tondu mbeca icio ni cia mura na mibango ĩrĩa mekũbangĩte na mĩkora ya Nairobi ni ya thata ngimera ngimwire no ngigutha ungegeirwo nginya gwaku rungu ruo riri ni njui kuria uikaraga mundu no kai onani ngadio ni kidekaga to ndiamui no mundu anyonithanĩti nake injini yakwa ikioyo mundu cia kiaria ndereba cia kiaria na muthuri cia kimwira hihi kuhana na ici ni indo cia mbeca nyingi na muthuri uyu ni wa gwitu akimwira ndukagerie kumutigo na ndukamutige haha muguthi mundu are Parkland ucokio muinukirie injini yake kuri arenda ona ni ningugwikira maguta nginya makumutwara ku okone mutungatiri ndukanareke mundu atake advantage ya thina uria winaguo. Bwana asifiwe sana. Menya wi hau na undu wa Ngai wi hau na undu wa hinya wa Ngai na tukimeinukia na gikinya mucii na minoga mingi na mathina maingi na muthenya uyu ngiri ikigirwo na ngari ikioho na horo githira gutiri kindu giaku gikura ona kiria kibangirwo ni Saitani kiure gitikura. Saitani aramereria kiria wina kio moko mata. Saitani aramereria riri ucio winaguo ni araumereria mata no ndukuharagana na indo ciaku itikuharagana thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona warigicĩrio nĩ thũ ona warigicĩrio nĩ thũ na angĩ maretua arata no marenda gũkũhihinya ndukae gwĩtigĩra kwĩ Ngai ũgitagĩra kĩrĩa gĩ gĩake kwĩ Ngai ũrũagĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩake ngira kiatiko cio ni ndũkĩtĩka advantage ya thina ũrĩa ndĩnaguo ndĩndetĩkĩra na ndingĩkũinamĩrĩra nĩgetha ũnjigĩre mũrigo ũyũ gũkũ na wĩ gũkũ kwa ihinda inyinyi mũno. Bwana asifiwe sana. Na tondu Ngai witũ nĩ akũharĩrĩirie maũndũ mega ndukae gwĩtigĩra
na ndukanatongorio nĩ guoya. Mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ, Ngai witũ ti kĩguoya. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndarĩ guoya, nĩ Ngai ũrĩ ũrũme. Bwana asifiwe sana. Andũ a mĩhianano nĩo matamenyaga nĩ atĩa, nĩkĩo metigagĩra. To ngai ciao nĩ moĩ itiguaga na iticokagia mahoya. No we angĩkorwo nĩ Ngai waku nĩ acokagia mahoya, ndũkanareke mũndũ atake advantage ya thĩna ũrĩa wĩ naguo. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 6 kamũra-inĩ ka 7, na nĩ tũthomete wega, na maũndũ macio nĩ matwĩkagĩra hinya mũno na magatũteithia mũno nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai. Na nĩ njũĩ nĩ tũranyita, nĩ tũtwaranĩte wega, na kamũra-inĩ ka 7 Kũguũrĩrio 6 ĩroiga atĩrĩrĩ: ningĩ amethũra gatembe ga 4, ngĩigua mũgambo wa kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo kĩrĩa gĩa 4 woiga, ũka. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, kamũra-inĩ ga 8, kwĩ mbarathi theũku, nake ũrĩa ũhaicĩte ĩyo rĩtwa rĩake nĩ Gĩkuũ. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩtwa rĩake nĩ Gĩkuũ. Na nĩoimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Nao makĩheo wathani gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ, moraganage na rũhiũ, ona ng'aragu, na mũthiro, ona nyamũ iria ndĩani cia gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa Gĩkuũ nĩ mũrekererie, na mbarathi ĩno theũku nĩ ndakwĩrire na ngĩkwĩra na tũkĩaria na tũkĩiguana, ironoka theũku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ thĩ. Ngĩkwĩra ta rĩu andũ arĩa me ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme maroneka tarĩ wa theũku, makoneka tarĩ o mena hinya. Nĩgetha ũtheũku ũcio ũhote kwĩrirĩrio nĩ arũme aingĩ na anake aingĩ, no menya ũtheũku ũcio ngĩkwĩra ũkuĩte Gĩkuũ. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana tũkĩaria ũguo. Ngĩkwĩra andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia airĩtu kwa airĩtu maroneka tarĩ wa theũku na makoneka tarĩ wa canũku, tio nĩ Gĩkuũ makuĩte. Ngĩkwĩra andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mĩhianano, ndana nĩgetha ngũririkane ũrĩa twathiĩte nĩgetha ũririkane, arĩa marĩ thĩinĩ wa ũhoi wa mĩhianano, ona arĩa marahũraga maroho athuri, maroneka tarĩ ogĩ, no tio ogĩ, tondũ nĩ mbarathi theũkĩte, ĩkoneka ta theũkĩte kuwe maũndũ mega, no itheũkĩte ihote kũgucĩrĩria andũ gĩkuũ-inĩ na mũthiro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrĩ na nĩguo kĩroiga. Ũthamaki wa andũ moroneka tarĩ guo mũtheũku, ona andũ arĩa me Ngai nĩ magetigĩra makonekaga tarĩ wa kĩĩgu. Ithuĩ tũtirĩ a kĩĩgu na tũtirĩ haha nĩ ũrimũ, twĩ haha nĩ ũndũ wa kũmenya ũtheũku wa thĩ ũkuĩte Gĩkuũ. Andũ nĩ maconokaga nĩ gũkua nginya Bibilia, no andũ maticonokaga nĩ gũkua cuba ya njohi mathiĩ makĩnyuaga. Andũ maticonokaga nĩ gũkua ibũyũ cia njohi cia mĩratina mathiĩ makĩnyuaga. Maroneka tarĩ wa canũku, no nĩ Gĩkuũ makuĩte. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ haha nĩ gũkĩĩga, ndũrĩ hau nĩ gũkĩĩga, wĩ hau nĩ kwendwo nĩ Ngai na kwenda Ngai. Harĩa hangĩ ũrona tarĩ ho hagĩrĩire, Ngai ndarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarĩ ho. Andũ aya monekaga marĩ igweta,
ti othe mehokete Ngai, ti othe moimiranetie ngoro na Ngai. Wahota kumoima thutha urorete mbarathi ukona niyo theuku na niyo yumitwo thutha ni andu aingi, no ugakoraga ikuite gikuo. Bwana asifiwe sana. Menya gutheuka kou nikuo mugaga uyu ti mucanuku, uyu na tumwiraga tuthie mugithia karega ti mucanuku, igaga ni muhonoku, ikara uguo utari mucanuku. No iguru rikuwi we wi mundu mugi, ugi uria wa ma umanite na kuri Ngai, uria twathomire tukiambiriria mwaka. Ugi utari wa gukunina, ugi utari wa gukuraga, ugi utari wa gukunuhira nginya ciana ciaku, ti gukiga wi mukigu. We wi mundu mugi muno. Gutire thuti ya andu aria ogi na andu aria kigu, acio maroneka mari atheuku, nguo iria marekira no cio rekira, no ciaku ni therie na thakame ya gaturume. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha, tondu ni kuri mbarathi irathiururuka thi yothe ikuite gikuo. Na gikuo giki anake aitu ni morire gikuo-ini giki kia ihiko cia rume kwa rume. Airitu aitu ni morire gikuo-ini giki kia ihiko cia atumia gwa atumia. Kwe mbarathi irathiururuka bururi wa Kenya ikuite roho wa kwarahura ngomi, ikoneka tari o theuku, na makoneka tari o mabati gukorwo na urume wakorwo witikitie Ngai tiga guoya, tondu gutire mundu wathiriria gwathe uria ubatie ni guikara, no kigo kia Ngai no gitwathe na tukinyihirie. Bwana asifiwe sana. Utheuku ucio rona andu menaguo ni wa kumaikia gikuo-ini. Bwana asifiwe sana. Na irira iria iraheanwo utheuku-ini uyu ni cia gukwira ukagimarithie nyukwa, ukagimarithie mwari wa nyukwa, ukagimarithie mukaguo. Ucio tiguo theuku uria wocanuku uria turenda. Turenda ugima wa kiugo kia Ngai uria tari hindi ugucenjia na uria tari hindi ukugaruruka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ucio theuku urenda tume thutha tutikuuma, na tutire na thina twinaguo ati ni tugukuinamirira we. Ngai uria twitikitie niwe mwene thi, Ngai uria twitikitie niwe mwene uhoti, Ngai uria twitikitie niwe mwene hinya, na niwe uramenya gitumi gia tuthure na twamure. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotuiguirira tha. Mbarathi no yerekeirie andu kwa ngoma makahie, na ni andu marahiuriria bendera, ni andu marahiuriria itambaya, no yerekeirie andu kwa ngoma magacinwo, ni gukuo thikwo mwanake ucoke ukire irio kiro-ini ria mwaki, ukire irio kiro-ini ria cira. Ono cio gutongoragia ngurubu-ini icio, onake no ukona aturitie maru akiuga uyu ni muru wa Ngai, tondu gutire iru ritakoinwo mbere ya Ngai. Haha niho nyendaga munyite muno, ati iru riothe nirigaturio mbere ya Ngai, ona hioi mihianano, ona thamaki othe athi, ona aria manoragana na aria manoragwo, iru riothe nirigaturio mbere ya Ngai. Na rurimi ruothe nirukoiga uyu ni Mwathani na ndoyaga ihaki. Uyu ni Jesu Kristo uria twaregire thi, ugetwira ukamenya handi agirire, ugathie kwa ngoma icio mwitaga ngomi, ugakoma kuo kihiaga ukiriraga. Na ni kuri angi megukinyia matuko mao matari makinyu magukua, premature death, tondu mbarathi no theuku maikarire imerekeire irima kwa ngoma, imerekeire irima gwa Saitani. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu arotwarana hamwe na ithuĩ, ati ni moimitwo thutha ni kwa ngoma, ni ihinda riria turi, ni moimitwo thutha ni gwa Saitani uria haicete mbarathi iyo,
Ritwa riake ritiri undu ungi ni gikuo, death, na capital letter. Bwana asifiwe sana. Ndukae gwitigira na ndukae kurwo ni hinya, no ndugakenio maitho ni mbarathi ino ironeka ta ijanuku, ni mbarathi ino ironeka ta itheuku, ni mbarathi ino ironeka ta ri o njugi. Ngai witu ni andeithie na guteithie. Ningi ngirora ngiona atiri kwi mbarathi theuku, na kĩrĩa haicĩte yo rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ, na nĩoimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma, nao makĩheo wathani gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ, moraganage na rũhiũ ona ng'aragu na mũthiro ona nyamũ iria ndĩani cia gũkũ thĩ. Wathani wao nĩ gũthira ũrathira. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha mũrũ wa Ngai oe kanitha, na kanitha ũrĩa ũroywo ti wa Theophilus, kanitha ũrĩa ũroywo ti kanitha ũcio wathomaga, kanitha ũrĩa ũroywo nĩ wa ngoro yaku, wakorwo nĩ wĩiguithanĩtie na Ngai, wakorwo nĩ umiranĩtie ngoro na Ngai, nĩ kanitha ũragĩrwo, na ihinda nĩ ikinyu rĩa mwene kũgĩra kanitha agĩre kanitha. Na he hĩndĩ na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega, na ndaga gũtaũkĩka, kwĩ hĩndĩ gĩkuũ gĩkũhingũrĩrwo, Ngai agĩthara andũ arĩa athingu. Tũtingiuga ameni hau, na ndikwenda mwambe mũmiuge. No ũru ũrĩa werekeire thĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ gũkinya andũ merirĩrie gũkua. Ariũ na arĩ ithe witũ, na ihinda rĩrĩa tũhetwo rĩa kwĩrira nĩ rĩrĩ, ihinda rĩrĩa tũhetwo rĩa kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩrĩa tũhetwo rĩa kuma mbarathi-inĩ ici, tondũ andũ aya nĩ moraganĩte na matiũrio nĩ thirikari, marathaga andũ me itanda-inĩ ciao na mĩcinga. Ukona MP nĩ aratha mũndũ na to nĩ MP ndangĩũrio, mwana wa mũthĩni, to nĩ ihinda rĩ tũrĩ. Ukona mũthuri waku nĩ oimĩra ũguo, bodyguard ya mũndũ agathiĩ agakararia mũndũ akoragwo, na ndorio na gũtimenyeke arĩo nĩkĩ. Ihinda rĩrĩ rĩrorete gũthira, ariũ na arĩ ithe witũ, no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ aragĩra kanitha, na kanitha nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Korwo tongoretio nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma, no korwo ũtarĩ na guoya wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ihinda rĩa rapture nĩ rĩkuhĩrĩirie. Andũ megũkorwo matwaranĩtie rĩ, ũgĩthiĩ kũmwĩra nĩ wona mũgũnda ũrĩa nĩ ũgakora nĩ nguo theri ũrarĩria, ũkarigwo athi nako, ũkanjia gwetha mũthuri nginya mũhuko, mũkorwo mũturĩtie maru mũkĩhoya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, mũkĩhoya ukiuga ameni, ukiuga mahoya macio moima power fuga koraga nowe wĩ wiki ũtigarire, ndũnagĩrwo kanitha ũgĩrirwo. Bwana asifiwe sana. Mũgakorwo mwĩ matatũ-inĩ mũikarĩte thĩ ũguo, angĩ me kĩrĩa-inĩ, me TikTok-inĩ, angĩ Facebook-inĩ, YouTube-inĩ, ũguo mũgĩtoga thimũ na andũ ihinda rĩrĩ nĩ mwĩyũĩ andũ ihinda rĩrĩ mamenya nĩo wakorwo mũriganĩtie nakĩo kĩhũra selfie nĩ athire. We watigwo kĩhũra selfie. Bwana asifiwe sana. Takadehura ikahura kwa tepro kwa selfie. Mwathani ni yako na dikiwe maũndũ maya. Kahura go ndiye nĩ kĩndũ selfie no nginya ũmĩrorĩrwo. Bwana ũgũtigwo hau ũkĩhũra
Bwana asifiwe sana. Ule tu manake haha thire ni nguo theri ci haha kanitha ũgĩrirwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ nawe haha no gĩkĩ. Amen. Mwene kanitha okire bathi ũgakoragwo na nĩ yarũgama ndereba agĩrwo na thiĩ tondũ ngoro yake nĩ theru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũkũhota kũhũra andũ selfie, ndũhota kũhũra andũ mbica makĩgĩrwo nĩ rapture atĩ niĩ nĩ nyonire akĩgĩrwo. We ndũrĩ Elisha atĩ nĩ ũkuona Elijah agĩthiĩ. Ũririkana Elijah arĩrire mũndũ ũgwĩtwo Elisha arĩrire maithori. Bwana asifiwe sana. Nĩ kuona ngari ĩrĩa yũkĩte kũgĩra Elijah na ndaguũrĩirio nake. Nĩ aria nabii maguũrĩirio ũhoro wa gũthiĩ kwa Elijah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda nĩ ikinyu meciria maku marekererie kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ngoro yaku mĩerekerie kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ waku reke ũikare wĩ mũtheru nĩ tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũguo ũrona mũguthi akiuga megũkorwo magĩcuka puro tarora puro tũthogithi twake nĩ tũtarũku ũgĩthiĩ kũmũgũtha ũkore haiya ũrĩa ũkũgũthaga high five agĩrwo we watigwo. Bwana asifiwe sana. The rapture is very near. Na nikio Daniel yoigire, when you see standing at the holy place abomination that causes desolations, let the leaders understood. Let the leaders understand. Bwana asifiwe sana. Todo ihinda nĩ ikinyu ari na ithe witũ kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru tũkanoga. No nĩ mwetereirwo mũmenye na mũtaũkwo no mũtirataũkwo. Nĩ twetereirwo tũmenye na tũtaũkwo no tũtirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũrĩithie na atũririkane. Na Ngai witũ akũhotanĩre mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Na Ngai ahotanĩre. Tiga gũkenio nĩ mbarathi ici theũku. Tiga gũkenio nĩ andũ maroneka tarĩ wacanũku. Reke moige we wĩ mũritu. Tũkũina rwĩmbo rũmwe rũinĩtwo nĩ mũini ũmwe ndiraririkana nĩ ũrĩkũ. Na ithuĩ arĩa tuonagwo tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Nĩ thayũ na riri tũmbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Na arĩa tuonagwo tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Nĩ thayũ na riri tũmbĩtwo nĩ awariri riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro gĩtũhanda riri tũrĩ ũrirũkaga. Nĩ thayũ na riri tũmbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ we mũtongu kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni nĩ ũbatairio therie thahabu ĩyo theru. Nĩ thayũ na riri tũmbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni nĩ ũbatairio carie thahabu ĩyo theru. Nĩ thayũ na riri tũmbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũhanda riri tũrĩ ũrirũkaga.
nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho mathino. Nĩ twerwo hau nĩ kahĩgi tondũ mũtuonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Na tũgũkĩga piũ tũtigũikara tũrĩ ogĩ ithuĩ, na tũtikwaica mbarathi ici theũku itwerekerie kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, tareke twambe tũingĩre hanini ũhoro wa ng'aragu tondũ nĩndoigĩte nĩ tũkũhutia ng'aragu rĩ. Ng'aragu ĩna maũndũ maingĩ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, tiga mũndũ ũrĩa ũmenyanĩte na Mwathani witũ Jesũ Kristo rĩ, nũũ tarakaya, nũũ tarĩ na ng'aragu? Ng'aragu ĩrĩa ĩkuo nĩ andũ kũng'athĩria kiugo kĩa Ngai. Ng'aragu ĩrĩa ĩkuo nĩ andũ kwĩhumba nguo na matiguo rugarĩ. Na nĩ ũĩ andũ maraikara marĩ ahũtu no nĩ ahũnu. Na andũ rĩ nĩ mongereire meal. Kwĩ hĩndĩ twarĩaga rita rĩmwe mũthenya na irio icio igatinda nda. Inyuĩ mũgĩthoma rĩ, githĩ mũtianyuaga o gacai rũcinĩ na gatheri ngundi igĩrĩ ũgaikia mũhuko? Tondũ nĩũramenya rĩngĩ ranjio na kwanyu wathiĩ rĩ ndwĩkora kĩndũ. Ũkarĩa ningĩ sapa, ũkarĩa wega o sapa. Ũmũthĩ ũyũ meal nĩ nyingĩ na ikibatithio breakfast, nginya thaa inya ĩtagwo atĩa, lunch, dinner, supper, nĩ inya. Anga nĩ inya rĩu. Na andũ no ahũtu. No gũkĩraga ũhũtie nginya ũkambagĩria gwĩciria nĩkĩ ndĩrarĩte hwaĩ. Nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkuo no andũ matirame understand. Ona ũkiugaga na kanua gaku na niĩ ũmũthĩ ndirĩ ndĩrarĩa kĩndũ, no nĩ ũkũrĩte matunda na ngima rũcinĩ, nĩ kũriganĩrwo ũriganĩirwo tondũ kwĩna ng'aragu. Ĩyo nĩ ndekererie. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanekora, ndiũĩ nekora ũndũ-inĩ ũcio. Ũkanyua gacai wega ũkariganĩrwo. Niĩ ũmũthĩ ndirĩ ndĩrarĩa kĩndũ. Hũtie. Ningĩ ũkĩrĩa ningĩ nĩ wetereire sapa, nĩ wetereire dinner. Nĩkĩo ũrona andũ matunguhĩte meciria ũguo nĩ kũrĩa mũno, makaga gwĩciria ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Kwĩna snacks hau ũguo gatagatĩ nĩguo ndĩrerwo nĩ andũ aya Ngai. Nĩ mwanyuaga ũcũrũ wa igata. No nginya ũnyue gacai ga thaa inya. Ta nyandĩkĩra meal ĩrĩa ũrĩaga we. Na mũndũ ũcio ndĩrakwĩra araikara mathaa merĩ atarĩte. Araikara mathaa merĩ atarĩte akaigua taterĩga kũrĩa tondũ ng'aragu nĩ ndekererie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũronekana maitho no tũtiraũtaũkwo. Na ndiroiga andũ matikarĩ. Ten o'clock snacks na 4 o'clock. Thaa inya na thaa ikũmi. Wetererie sapa tondũ ona ũraigua to gũthiĩ ũgĩtũgũaga ũguo nĩ kũhũta. Ti kwenda. Nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ rĩa mũthiro wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ti makarĩaga irio na matihũne. Na we nĩnjũĩ ndũrĩaga tũirio tũnini we. Ona rĩrĩa ũrarĩa breakfast ndũrĩaga tũirio tũnini. Ta niĩ ndĩaga piũ breakfast. Ĩgĩkinya ranji ndoraga Reverend Rachel. Koje nĩ mwĩtagĩra kũrĩa bara. Maingĩ nĩ gũkandĩrwo kana niĩ nĩ kũgwa ndĩrago nĩ ng'aragu. To ng'aragu nĩ ndekererie. Bwana asifiwe sana. No andũ mareciria no kawaida.
na tukarumirira wega muno maandiko uria Paulo oigire irio ni cia nda na nda ni ya irio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie nĩ tũmenyerere tũtikagwe irima tũtongoretio nĩ nda, tondũ ĩno nĩ gũtũma andũ aingĩ mũno matigane na Ngai. No tũhote kũũmĩrĩria ng'aragu iria cianomĩrĩrio nĩ andũ a Ngai a tene. No tũhote kũũmĩrĩria ng'aragu iria andũ a Ngai a tene momagĩrĩria. Nĩ iyo ndonagia Reverend Rachel manyeni marĩa marĩagwo nĩ a Danieli makĩirio nĩ ngoro nĩ nyama cia mũthamaki, tondũ nĩ mamenyaga nĩ cia kũmanina. Nona nyeni ici na ici na ici na ici nĩcio ciĩtagwo vegetables. Na kĩranjĩra andũ anakũrĩa majuma mwĩra ciĩtagwo veggies. Ndirakĩmwĩra ona kana nĩ veggies kana nĩ vegetable, ici nĩcio ciarĩagwo nĩ Danieli. Na anake acio marorwo makoneka marĩ athaka nĩgetha magocithio ũrĩa ũrĩ hinya. Kwĩ hĩndĩ Ngai yagaga nyama-inĩ, kwĩ hĩndĩ Ngai yagaga kũrĩa-inĩ mũno, na kwĩ hĩndĩ Ngai onekaga kũrĩa-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ihinda rĩrĩa tũrĩ Ngai ndaroneka irio-inĩ, okorwo mũtirĩ mũrataũkwo. Nĩ ihinda rĩa mathaithana, nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega na gũtua matua mega na marũmu. Rĩrĩ ti ihinda na ithuĩ tungatĩri rĩa gwĩtia kanitha wakwa wĩna andũ aigana, ndĩ na ngari cigana hau nja. Nĩ ihinda rĩa kũũria ũingĩrĩtie muoyo-inĩ andũ aigana. Ũmũthĩ nĩ ũhunjĩirie mũndũ wahonoka, ũmũthĩ nĩ ũhoeire mũndũ wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ mũkwendwo manĩnji rĩrĩ mĩrĩre na andũ rĩ macoke tũmanyeni twa kienyeji. Ithuĩ nduonire Kenya na kwĩ hĩndĩ nyama ciahũrirwo mũno ndawa nĩ andũ arĩa mendagia andũ a biacara, nĩgetha yarara rũciũ ikoneka ĩrĩ ndune wega. Na ndonire igacoka kahora ona cianinwo. We Kenya kĩndũ gĩtithiraga gũthira biũ. Ũkoraga nyama ĩyo nĩ yacokio mũthĩ macokia kilo 3, moiga gaka nĩ fresh gatirĩ na ndawa cia mocarĩ. Gaka rĩrĩ ngĩrĩ tondũ andũ maiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa wendia na ũgũri, na nĩ maandĩko atĩ kanitha ũkĩgĩrwo tũgakorwo mĩhang'o-inĩ itũ ya wendia na ũgũri. Bwana asifiwe sana. Na macindano ma biacara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mabũrũri macio marabu matingĩaga mũrenda na managu. Na nĩ mũĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ marangithĩtio magũrũ nĩ Mũisiraeli. Magũrũ ma Mũisiraeli handũ marangire ũguo Ngai nĩ arathimire. Okorwo mũtirĩ mwamenya. Bwana asifiwe sana. No understand no nyite wega. Ona kũrĩa werũ-inĩ biũ gũtiaga irio cia kũrĩa irio njigũ cia kuma tĩri-inĩ, tondũ nĩ Mũisiraeli ũrĩa mũrathime nĩ Ngai nĩ arangithĩtie magũrũ make. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega ariũ na arĩa ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuma kĩrĩndĩ thutha, gĩkĩ kĩhaicĩte mbarathi ĩno theũku, ĩno ĩkuĩte gĩkuũ, na ĩkuĩte nginya ng'aragu. Kũu nginya ngano nĩ ĩrĩa njega. Kũu ngano nĩ ĩrĩa njega, ũmenye ngano ĩyo nĩ ĩrĩa njega, tondũ gwakinyithĩtio magũrũ nĩ mũndũ mũrathime wa Ngai wetagwo Isiraeli. Rũrĩrĩ rwa Isiraeli rwarĩ rũrathime. Kũrĩa guothe mathia makahũmũka, ona kwĩ werũ,
gukuraga irio cia magegania ona ũmũthĩ no tuĩrie. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai akũiguĩrĩre tha we hamwe na nyũmba yaku. Wĩmenye na wĩtaũkwo, no menye mahinda marĩa tũratũra nĩ mahinda ma thĩna, nĩ mahinda ma mũtino, nĩ mahinda ma ruo, nĩ mahinda ma andũ kumĩrania ngoro na Ngai. Nĩ mahinda ma andũ kumĩrania ngoro na Ngai. Nĩ mahinda ma andũ gũtwarana na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ng'aragu ĩkuo. Mũthiro thĩinĩ wa kũguũrĩria 6 kamũraini ka 8. Mũthiro wĩkuo. Mũthiro wĩkuo. Kwanyu itũũra-inĩ rĩ, ũhũrĩirwo thimũ cigana mweri ũyũ? Kwĩrwo ithe wa ng'ania nĩ arakuire, nyina wa ng'ania nĩ arakuire, na twarĩ nake Sunday. Nyina wa ng'ania nĩ agũthirwo nĩ ngari, ithe wa ng'ania nĩ arakuire. Ona thimũ cia ikuũ rĩ, rĩu itiramakia andũ. Na nĩ harĩ mũndũ ũkũhũragĩra ũkamenya ũngĩona ũyũ akĩhũrĩra, kwĩna ũndũ ũtarĩ mwega. Halo, no ningĩ wathiĩ wamenya atĩa? Ndamenya nĩ tondũ wa rĩrĩ, thimũ ũhũragĩra rĩrĩa gũkuĩtwo mũciĩ. We ona nĩwe ũnjĩraga andũ arĩa marakua. Tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Ariũ na ithe witũ, mũthiro nĩ mũrekererie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre. Nyamũ ndĩani, mũndũ nĩ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa nyamũ ndĩani. Ona gũtuĩka tũng'aurĩra nĩ tũgũthoma ũhoro wa scorpion na indo ingĩ nyingĩ nĩ ikũrekererio nĩ tondũ wa kũrĩa andũ. No nyamũ ndĩani ĩrĩa nditũ nĩ mũndũ. Andũ maroraga no ũtukũ na mũthenya. By the way, rĩu nĩ gũcindanwo kũracindanwo no ũragĩte andũ aingĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũragani ũkaingĩha, maruo makaingĩha. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩndona nderwo nĩ Lucy Njenga nĩguo bishop gũkũ Isiraeli gũtiagaga irio ona hĩndĩ ya riũa. Akĩrĩ kũndũ kwarathimirwo nĩ Ngai. Kũu akĩrĩ kuo Isaka mahandaga na riũa, gũtiatigire roho ũcio ndwathengire wa kũhanda na riũa na kũgetha na riũa. Angĩkorwo maandĩko maroiga thĩinĩ wa tũmwo atĩ naguo roho wa Saũlũ no wahihagia wĩharĩirie kũgera ngero, na Saũlũ nĩ athire na nĩ ahonokire. Ũguo noguo ona ũmũthĩ kũrĩa guothe kwarathimĩirwo Isiraeli nĩ Ngai, kũrĩa guothe Isaka ahandaga, tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtagĩthiraga, na riũa ona ũmũthĩ nĩ kũhanda na riũa na kũgetha na riũa, no kona andũ aruru, andũ mataramaka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ nĩ ahũtu, ng'aragu ĩkuo, mũthiro wĩkuo, nyamũ ndĩani nĩ andũ. Nĩkĩo Jesũ Kristo eririe arutwo ake, ndamũrekia gĩthaka kũrĩ njũĩ ndĩani. Njũĩ ndĩani nene nĩ andũ na athamaki. Kiugo njũĩ kĩrũgamagĩrĩra athamaki, okorwo ndũrĩ wamenya. Tondũ njũĩ ĩno ndĩkenda kũigua kiugo gĩa ũthamaki wa Ngai, ngũhithũrĩrie hitho cia ũthamaki wa igũrũ. Kĩrĩ na gũkũ thĩ gĩtikoragwo na thĩna. No njũĩ ndĩani yonaga nĩ ũroka kũmĩkĩra ĩgakũraga. Kiugo njũĩ in spiritual realm kĩrũgamagĩrĩra ũthamaki ũrĩa ũraganaga nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra kana hau nĩ wanyita. Andũ arĩa mena hinya matendaga kũigua kiugo kĩa Ngai gĩkĩhunjio. Nĩkĩo Jesũ eririe arutwo ake, ndamũrekia gĩthaka. Na kũu gĩthaka kũrĩ njũĩ ndĩani. Kakwĩ njũĩ njũru ta mũndũ. Mũrũthi ũtangĩkũria kĩũria ũkĩhunjia.
Njogu itangĩgĩkũria kĩũrio kĩhunjia. Kaitaringithanio na nyamũ cia gĩthaka nĩ tondũ wa hinya ũrĩa andũ aya menaguo. No ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ. Amen. Ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa metĩkĩtie Ngai. Ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa moimananĩtie ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtũrĩkĩra andũ, tiga kũnanĩra andũ. Nyamũ iria ndĩani cia gũkũ thĩ ciĩkuo. Nyamũ ĩrĩa ndĩani toko nĩ tataguo, nĩwe ũkũrĩagĩra ciana. Toko nĩ maitũguo, toko nĩ your step sister, kana your step mom, kana your step brother. Nĩwe ũrogaga ciana ciaku itigathome gũkĩra ciake. Nyamũ ĩrĩa ndĩani ona ingĩ mũkomaga nacio rumu ĩno na ici ingĩ rumu ĩno. Na aragũthikĩrĩria kana nĩ ũng'orotire agwĩkĩrĩre maĩ ndawa. Bwana sifiwe sana. Ũngĩ tata wanyu ũcio wana hau kĩanda eciragia ũrĩa baba wanyu angĩkua kana ũrĩa mamu wanyu angĩkua. Mami wanyu mũnyinyi tondũ andũ aingĩ aitũ haha nĩ polygamous. Mahikĩte mĩciĩ na cũcũ atatũ, mami erĩ, mami mũkũrũ, mami mũnyinyi, mami ũngĩ. Amen. Nĩ kuohorwo tũrohorwo. Tũkũrĩire ithaku-inĩ cia mawaganu. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua mami mũnyinyi rĩ, niwe warogire mami agĩkua. Na acio angĩ makoiga atĩrĩ, mami mũkũrũ rĩ, nĩoĩ kĩrĩa kĩarĩire my brother, kana ũguo tiguo mũtũrĩte mĩciĩ-inĩ. Nĩ tondũ ũriganĩtie na nyamũ ndĩani kũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũriganĩtie na nyamũ ndĩani kũu. Ũngĩtondũ gacĩra ka mũgũnda kũrĩa mũgeraga nĩ gacĩra kamwe rĩ, okaga akĩiyaga iraĩ cianyu kana agĩcihũraga mateke na mũtirĩ ũndũ mũngĩmwĩka, etiwa nĩ mũrĩu mama wanyu ũcio. Ngai mama gĩthirĩ nĩ mũru maĩ okaga akĩgũthaga iraĩ barama na ndoragio nĩ mũndũ. Nĩ ũgũtiga guoya ũkĩre, we nĩwe ũthurĩtwo. No kamũrwo nĩ Ngai ũrũgame ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Jusufu no kĩrĩrwo nĩ ihĩ cia nyina na cia gũtha iraĩ ciake. Anga we no yongĩrota gũkũ. Nyona tamaragia na maniũrũ. Anga we no yongĩrota gũkũ. We no we rĩu ũrotaga we mũroti. Akĩrota gĩa kerĩ gĩkĩrehe mbara nginya kũrĩ aciari. Kĩroto kĩa mbere gĩtiarĩ na thĩna kĩa Jusufu. Rĩu ningĩ maikarĩte ningĩ hwainĩ makĩrĩa ngima ya managu rĩ, ya mũtu wa brown rĩ, mami ona no ndĩrarotire kĩroto kĩngĩ atĩ riũa na njata na mweri ciothe ikenyinamerera. Haya mwanake, anga nĩ ũkwenda gũthondeka niĩ na thoguo nĩ tũrĩkũinamĩrĩra. Anga nĩ ũkwenda gũthondeka nĩ kwa ũrarota. Na sifiesa. Nĩ kwa gũkũ ũrarota. Ũreciria andũ igana mana ingatwo haha nĩ ũhonokio. Nĩ kwa gũkũ ũrahonoka no ithuĩ tũrĩ a kanitha karĩkũ? Ithuĩ tũrĩ a kanitha ka Pergamo Senior. Na thukaguo nĩwe waheanire kĩwanja gĩkĩ gĩa kanitha, ũrahonoka ũhonoke ndũ. Nĩ mũtino wa barabara wonete nĩgetha tuĩke nĩ ũrahonokire. Ũguo nĩguo Jusufu aikirio. Na ũndũ ũcio wahingire ihinda rĩa mĩaka 148. Mũthee wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Jusufu, njĩtagwo Jakubu mũnene, niĩ nĩ Isiraeli. Wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 148. Niũngaga, njikũrũkaga, nyambatagĩrĩra tondũ nĩairire kĩroto kĩa mũriũ kĩrĩa kĩngĩamũhũthĩirie rũgendo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩngĩamũhũthĩirie rũgendo. Rĩu aranengerwo managu ma nyama rĩrĩa akũrire.
nä kå må munya aramå munya tanjikä ra må tikahumbo kanwa na ihaki hau na ndå gekä re rå rä a reciria wä kä re å rä a ndä rakwä ra producer witå mwaki ayure jamba Jesu murango utakahota kuigurwo ni thu ayaka nyumba yothe kirika niamikirire murango ri hinya ayure jamba Jesu murango utakahota kuigurwo ni thu ayure jamba Jesu murango utakahota kuigurwo ni thu igũrũ cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu murango utakahota kuigurwo ni thu ayure jamba Jesu murango utakahota kuigurwo ni thu waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu murango utakahota kuigurwo ni thu ayure jamba Jesu murango utakahota kuigurwo ni thu wendani na tha na ũhoreri ciarathimirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu murango utakahota kuigurwo ni thu ayure jamba Jesu murango utakahota kuigurwo ni thu ayure jamba Jesu murango utakahota kuigurwo ni thu